Gatho cia mwanya gathoni wanganga na mwiraru wa Kameme TV otogwo amenyithio ni ikerekare ya keri haria tugo tukiingira thiini wa ndereti itu hwaini wa umuthi ririkana ni muthenya wa muthia itigaritio ta mathaa matatu tu okorwo gugitirihwo mahinda ma kwandikithia cira o wothe na nginyanagia riu macira mugwanja ni marikitie kwandikithio kuona hari cira wakorwo kiandikithio ndagika 5 irathie guthira na tuko tugicokereria mwena ucio tunyitanire na Maura wa Gunya niguo tutaririe hihi no wakorwo akiandikithia cira ucio no mbere yareke gucokia thiini wa studio tuko tukinyitanira na ageni yakwa tukorwo na Zaki Kinothia ni mutongoria wa mbeu njethi na mwari wa maundu magi uteti Charles Munyoino wa akiri undu mwe na mwari wa maundu magi uteti gatho cia mwanya ni ndu wa mahinda manyu na twambiririe na njira nguhi uhoro wa guthama ni tuonire Raila Odinga na Musalia Mudavadi undu mwe na batoni nene muno ya arumiriri a bunge a NASA magithie guthama kuma kambuni ya Safaricom guthie kambuni ingi hihi ni thamite riu reke ngwire atiriri undu wa bata makiria muno ni ati ni kuri andu matahuthagira Safaricom maratuthikiriria no matire mathie kuoya raini makameturanga kana magathie makera andu matige kuhuthagira tondu ucio ni ukoroni na icio ni mbara raini cia Safaricom reke gutinio hanini Zak ndiramenyithio Maura wa Gunya kure igoti-ini ria Supreme tukorwo tukinyitanira nake na Maura agikorwo ni urajigwa no tutaririo ria guikarite. Okay, my name is George Bush, and my group is called the Black Flag Movement. With me are my colleagues, and today we came to file a petition on the presidential election that was held on 26th of October. And in our petition, we have sued the IBC, we have sued the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga, and we have equally sued Uhuru Kenyatta. What we insist here is that the rivers of blood that were shed prior to the 26th October elections, those blood the blood that was shed prior to the elections, and even during the elections, you saw the human barricades that were erected in certain counties in this country, and you are also aware that there are a good number from vast amount of constituencies across the country that never voted. We have taken advantage of that to ensure that these elections is set aside by the Supreme Court, and we have sought that relief specifically in our petition that we have submitted, and we hope that the provision of Article 138 sub Article 2, which provides that election must be held in the 290 constituencies of Kenya, will take hold, as this matter the judges will seek to issue a final judgment on this issue. And we want to tell other Kenyans who are watching that this is the moment when the destiny of this country now is in the hands of the youth. And us, as those who are carrying the flag of the black flag, those who are carrying the flag of the generation, are ready to commit our lives in this cause. And we hope that all will be well. At the end of the 7 days, all of us will celebrate that indeed the fruits of the constitution that our forefathers fought for was worth the sacrifices. Yes. Actually, to add on something, as a youth of this nation, we just want to let other people know that we want to let the youth of this nation to know that this nation is bigger than any other individual, and it is bigger than even the IBC, and the lives of the individuals who are killed in different constituencies, different countries. I think it's very vital that the court to take this matter as serious as we need it to be taken. Otherwise, thank you. Have no much. Okay, just. The charges is that one, if I may use a simpler language, the election did not meet the threshold that is established by the Constitution, because as I have said before, Article 138 sub Article 2 ni George Bush na tiule wa America, president wa 40
wa 43 wa America kana wa 41 etagwo HW Bush tiacieri uyu ni Bush wa kotogerikiria tuma hari wezaka ni uthamite na niguo gututaragiria muno ureke njari horo akandeo ndagucokerie kiuria tondu ria ndathomaga ri kandeo ni ndimioi muno na nakowe murie ni ndutu tondu umete family ina thina muno ni ndimoi ndio nginya hau ni mwanake muru muno na ndu no guthaka marathaka na bururi uyu witu no Kenya njoki hari uhoro wa guthama ungirora uhoro wa economic boycott tukiwaria na njira nguhiri economic boycott ri ni njira ihuthikaga to push a change or a certain thing na economic boycott na huthikite ni mundu oikaine ni andu othe wetagwo Martin Luther King no economic boycott yao ri yari economic boycott ya kuheria segregation ya whites and blacks ati tigai kuguraga sukari kwa munyui guragai kuri gathoni tigai kuguraga maembe kwa ndungu guragai gwe Zak they provide alternative no rire wera thini na andu maturaga mahoyaga ngai mbura yo ira magakua ni gukuo mbura ya gakura magakua ni ngaragu andu tari kindu ra provide alternative wacoka wa matwara we gagithinjiro ukamathinje na ciugo ciaku ciokoroku it is very bad no gwenda kwira atiri tondu tie na tha niguo na my friend akiaria andu na muthikiririe wega nyu muranyona economic boycott eno ya Raila ni extortionist racket ndathaura ni kuhura thimu ndugakone waturuma akahura thimu akauga no menyaga tondu ucio ni kauga andu makuboycott wina bia oiga ndakuruta ri akiroro ucio kiroko nya ka boycott kambuni ya Bidco ya magutari nimo makirugire results icio ciramuhotire ungirora ungirora kindu ta Safaricom ri ni kurega yarigire kumafandi na mani mari tungerire twe na tha tiga hi tu ni yarigire kumafandi this time tondu government owns 40% ya Safaricom there about ya Safaricom okorwo ni Brookside ri iria ri ona ndigwiceniria naku reke twaragie horo wa ma boycott Bidco iheanaga more of its product Africa ona ti Kenya ithu to consumer East Central Africa ona ni genetoni ma extended West Africa thutha wa deals ithu ona gutie kindu tuhuthagira kinene locally kiumite Brookside ina iria ri turanyua ri iyuka igacungari nini igatwara ri ringi na guku kumirwo reke twire andu atiriri no nginya tuikarage tukiroraga bururi witu andu aria marenda kugoithia na kuhuhura tondu ni guthecwo rathecwo nathi economic boycott iria igie kuruta wira ri ti Raila rahuthira Raila ni ku extortion ya extortion reke tuigue kambuni ingi kiongererwo next week iria cirahurwo thimu tha historia Raila ni acenjirie ni ya kuhura ni muno ndireka no akurehe kindu ona inyo no ngumu boycottia Charles Munyi igatho cia mwanya thank you muno ngwiciria Raila ni mundu wa manage muno tondu ndaike no ndira expect duka iria cie Githumo tweheria Kiambu cia M-Pesa andu aria mendagia airtime okira kwendia airtime andu aria wira wao ni ucio oguo Zak auga utakumahe alternative ri wamera mathiiko wamera mahingie duka icio tondu cia Mugikuyu we kana ni cia Chibukati kana ni ciao ngwiciria ni ekwenda nake yurie haya kambuni one no igituika ni yagwa ni andu mafutwo mawira na mafutwo mawira mutaratara ucio wothe uguthio mahutitie kinya kuria kwao kambuni ici no cineanaga mbeca thini wa magoti maitu na ngirora na katiba article 10 patriotism ira tuika is a value ni kindu twagwo no gukona kio kwenda bururi wanyu ndungirunda bururi wanyu ukionaga gutiri utiganu ogwo areka na kurehe terrorist ukama host so long as mewikia bomb kuri oro nawe tote kuhutio na gwakua mundu uyu kajia kuhana torarira kugituika mbeca ni cianyiha iria cira turoya magoti-ini umenye mbeca icio cianyihira kinya kaunti ya Githumo tondu percentage ira yuka yakatuka ni yaganio ri iganagio kuringana na mbeca iria tuya twita bururi kuo mundu wothe uratheka na Raila ageka maundu maya kwanza wa mwena ucio ri ni mundu wagono gukona muchagure twari ta mundu ta governor muchagure na MCAs na andu tacio ino na kinya ma MPs tondu agikoro ucaguritwo niguo ugacirithie muturira wa andu akuri ndungituika urathie na njira ya kuhotomia muturira wao ni undu wa kunyihanyihia magoti maria turoya na magoti macio no matuika thirikari ikihuthagira gukiheana services iria iraheana ucia ni urimu tugithie tukionaga tugithie na mbere no tugithie haha hatiri undu ungi ni extortion na ni ronekana ona ni kuramenyekana kinya mbeca iria mundu arakiendaga no gucia twakinya hau horo cio ni uri kiario na ndu nimekwa njeru manjie gutuika gwitikira guthie magoti-ini na tutuike bold gutire mundu iguru ria watho thini wa bururi uyu mundu rotangithitangwo tha ici ni president kana deputy president andu aya guti mundu tangithitangwo ni mahitia marieka haya ni getucokereria hau na wauga ni we George Bush wa America kada etago Otieno actually na George Bush ni mani to makwigirira George Bush ni mweru ni mutheru ni oi kuria ha ni ona mundu muhunu
Riu ri tungiuka hau ri ni kuga turoiga atiriri ungirona kanda yo yathomagira Moi University na ni aingatirwo ndari arikia ngiuma university ri ni onda mendaga iti ni ndagithomagira haha yathomagira Moi University kanda yo ni arumite mutongoria wa bururi oko no muririkane ethikiriria na akiandika Facebook ya ethnic genocide agiti andu matinangio kanda yo rona haha na ni anake anini muno matie marikia thukuru na maingatirwo Moi University au mahau ri oreire agerete Busia bode ya Uganda akiingira na kuu kundu njiguaga ariago ni mbea maguru tondu riu no amenya ni uthire kundu nduri na iratu ndoro ni ingirire mbea ni ihutire arabu acoke oke Supreme Court ino riu no nginya turie ciurio na ithu turie atiriri kai mucio kigeire wi yathi ati nginya mundu no arekwa rute nyina kiratu agutheithe nakio yathi ucio na ingi ni ukire ngurora andu aya haria marokira ri me hamwe ngorora petition ici iroka ciothe ci hamwe tondu ngirora tariu teno yareho ya mwisho twambie nayo ri tutaona tutekwari horo wa merit kana demerit cia case ni undu wa the fact that ciro cio igoti mundu ne heria maundu maria mangi atuika harwere Raila aruithagia ri ni aratuma githurano gikego no kanju tondu Raila nona Raila ti beneficiary wa githurano tondu ni herete no ni aruithirie na nima ni kwari haro na ni muonanirie haro ni onekana riu arenda kuhuthira kaundu kau atuike tondu ni kwaruirwo muno ri ona nikio ikia Raila respondent wa case iriku wa case no kuona nake Raila marisha managia affidavit cia kana response cia kaire cia managia igoti-ini na cia Uhuru na cia IBC na cia chairman wa IBC kuguo ni tuge mugethaniro ukite kugera keherini tondu riu ugatiri ni kuonekire haro na muruithia ni andu ayothe ona Raila ni mwaruithania riu na nima niguo nurakiona noguo nona kauge kau koguo issue ira nene ha ni atirire haro yo ni ari nene undu githurano gikite kikire na njira iria kiago ne gwikika tondu article section 55 which ni B of ya maatho ma ithurano Elections Act ni itikiritie chairman no akaje githurano kundu taku na atangathe maumirira agikorwo matingi tuika ne macenjia maumirira mothe maturanirwo neguo agikire na ni aheatinite option ya keri iyo how petition ikomeire no ongirora ya maona yo ri ground ire raheana ire nene ni uhoro wa gutuika nomination itiekirwo na igoti ire heana orders githurano gicokerwo definition ya fresh election ni ndonire yaheanwo ni Mativo John Mativo akiuga aria mari ho macokio uria mari akiuga githurano giki tureka giki gia article 140 giki na nikio kararanie na obita dicta kana observation ire yaheanetwo ni 2013 ni Supreme Court akiuga githurano giki turoka gwikari gitingithithukanio na kiria kirekitwo mweri 8 gutingituika gutiari na githurano tondu ndore mandikire katiba article 140 makiheana thikũ 60 ni mamenyete tungithie nomination ni ifataraga mweri umwe na nuthu icio ni thikũ 45 notice ya kuga kwina githurano ni thikũ 21 ungitura na icio nicio ka thikũ 66 kugo maikira thikũ 60 ni maririkana kwina githurano kirariho na nikio ndatigirire andu aria mehare no mago no guka gwika atia wagikora ni kurari horo ati kahinda ga gwika ati gwika campaign andu amwe Jirongo ari na horo wa case ya bankruptcy na maundu ta macio guo riu kaigua atiriri maundu macio mothe urona magitukanio hau ri matinajia riu manjirie mbere ya githurano tulio hau ri na ndiramenyithio mahinda ati ni mathirire na tutaritie ri hari na cira wa o icio wagweta na korwa gweta Justice Mativo uria waugire uhoro wa fresh election no ni hale cira ngiareheirwo wa guthitangara Odinga athingiririo anyite itemi githurano-ini kiu kana ndakeyeherie no akiuga tutingirigiriria mundu ni kihoto giake na no ende gwika kana kwa gwika county inya ire citaikirie kura ni andu metwiriire itwa na makihinga mafarafara hihi itua ria Justice Mativo kuga githurano ndungirigiririo gwika riri no teithio cira uyu ngethie guthikiririo Supreme Court cira wa Mativo kesi ya Mativo ni aninire uhoro uyu to niyo eheririe ndukarigana na Raila ehocetie nyamu yo itagwo obita dicta kana observation kaundu igoti riugire rikihitukira mwaka wa 2013 riria raugire ati mundu no akanjithie githurano gicokerwo angi withdraw kana angikua riu Raila arora hau ri akiona ni ho withdraw agikira hau no ngirora article 130 ndiri handu rari horo wa withdraw ati githurano gikanjo nundu wa withdraw no kuire na tondu Raila ndagikuire ri githurano gitingekire atia gitingiakanjirwo Mativo akiuga kaundu kau keritwo 2013 ti binding kana gatira tunyithania twita igoti ria high court itire handu turirokira kau ni twagateaniria Raila orire hau koguo Mativo ruling ya Mativo ni ateithirie muno mutaratara wa huthikire nikio ni kinya IBC kigaruruka kirandu
guothe on tondu nawe igikira andu eri ariraite kana yahuthirite oka observation kau ka igoti ria supreme. Aya njira niri kuguthie na mbere nyambe ngwire atiriri hindi mwe tene na ndikuga ni nani hari ni twacemania na mundu etagwo Haruni Mwau. Haruni Mwau ri he kiuria ndamuririe ngimuria atiriri iwe aba nawe ri itondu kina nderu cia white na mundu ena nderu cia white ni aba ngimuria ru nawe ri itondu ikugwetwo ni Obama ri mafrizi indo ciaku ri US ri waiguire atia gicoka ngimuria maundu maya magwetagwo ri umoye atia akiambia na nyingi akinjiraga wetu ungicemania na sukari haha nako kini no umenye itondu akimuragia dawa ici ri nima ciendagio he kaundu anjirire na niko ngwenda kunyitithania na cira uyu atwarire igoti-ini ni kuri andu metagwo bururi uyu sadists ati they celebrate pain no nasmania na andu makenarira ukithio na ruo kana mwathio uri the fact that muroko uri arenda riu guthio oguo tu mwathio guo uri agacoka no anyita nigu mahana andu acio metagwo ni sadists okure he yundu tu akiuga atiriri ati korwo ni weri ni atondo iraga korwo ni weri ugwetetwo ni Obama ri tiga yucio riu na gitoro cira igoti-ini ri riu ni muramwaririria na akoretwo emuku politically riu arariririo rucio na kari ko gatheti-ini ungimuria tha ici hari ari kinywa cai tonywa cai muno angikwira undu umwe ira ni ndiragwetagwo ni andu othe ucio ti ngai no tukirikia tondu ndaigua tari kwa ina play kindu uhoro ria wokire wa gutuika mawatho ni maracenjia riu ngirora riu uhoro wa procedure riu tiguo andu mararora muno marari uhoro waguo muno kana maundu maria githurano maundu maria mekikirwo kuo no njurie mwiroreri wa Kameme na njui andu ni matinge komo muthi ni kumaka andu matige kumaka atiri riu ti undu munene riu githurano ona hindi yo ri no tuwe gutiathire wega tondu twakionire jaji marilaire na information ita existagi form itari ciari njega igituika citiari njega gwiciria riu jaji ona ni monete maheni uria mathia na mbere na githurano gititiragio ro uguo kana gukanjura uguo kia president ko ndrero ni andu acio mauge he ciana cia votire itakinyitie miaka 18 na no njitikie he andu maimete Sudan mayoka makivote no njitikie o form iria ciaragwo ningi citiari anga kiko ni maundu ta macio turaigua ri indi no tukorwo tukiari horo wake no tutiguthi hau tukuyoka ni tukugia na muthenya mwega na twaraniria na no wake ona cioka thiko ya muico korwo he mundu afairire muthenya wa mbere githurano kia kingiambirie gutarwo hindi yo cingianjia gutarwo muthi itaragwo muthenya ura wa mundu ura warehe petition ya muico cianjagia gutarirwo hau ni ngatho cia mwanya muno na toni ndatigwo na nyota wa kwenda tuthie muno ona mwiroreri wa Kameme TV ni njui no gwatigwo araigwa gucio kirite na gitu gucio manyitete iti uguo mokirite uyu etagwo Zack Kinuthia na wakiri Charles Munyui asante sana na tukeithie mutumia kuria ndigire gwitu gicagi etagwo nyina wa Mwangi na itho wa Mwangi kana wakagwaci mathikagiria Kameme mena muthuri na mutumia ciana ni cikimite muci manyita na guo koguo Kameme gatathirite matiumaga hau neciaria Zack ni ngatho cia mwanya muno tukamba guikirio hanini ni tugucokereria